Itura-inĩ rĩa kampi ya samaki kaunti-inĩ ya Baringo, aikari matigetwo matari na wa gwika o tiga guthama thutha wa maĩ kũihũra iria-inĩ rĩa Bogoria na rĩu marahĩte kũrĩa matũire metete mũciĩ. Aingĩ ao arĩa maikangĩtie mĩaka marauga matirĩ mona iria rĩrĩ rĩkinyĩtie gĩkĩro gĩkĩ kĩa maĩ kwa ihinda iraya. Serikali ya kaunti akiongozwa na Kiptis ajaribu angalia watu yake. Hii changa si ya mtu mmoja, ni ya watajiri, ya maskini. Maafitha a honge itiganĩte cia maĩ maugĩte guoya wao nĩ kũnyitana kwa maria matatũ rĩa Bogoria, Baringo na iria rĩa 94 na kuona rĩa Bogoria rĩkoragwo na maĩ ma cumbĩ. Ataaramu marauga ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ nyamũ iria cikaraga iria-inĩ. That this water may find its way into Lake 94, which is 15 kilometers down here, and eventually get into Lake Baringo. And there will be a disaster because the species which live in lake water cannot survive, fresh water cannot survive in saline water. Aikari nĩ moritio maikare mehũgĩte kuona maĩ maya marongerereka o ndagĩka na mahota kũhobanĩrio matekũmenya. The lake does not have a well-pronounced outlet. That means what is coming in is not able to come out that we can be able to balance the level. Maji aliposimama na kurudi nyuma, watu naanza kukaa karibu bahari. Najua maisha watu ni maji. Watu nakuwa karibu na maji, nataka mahali pa kuoga, nafanya nini, ndio unaona agency imejengwa karibu bahari. You can see this water is moving very fast. So we're telling the people around here to move away from the banks of the lake, because you can see now this lake is going that way. In few days to come, you will not come here. Maafitha aya maugĩte ũthuthuria nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtabanio nĩguo kũmenyekane itũmi ingĩ iria iracũngĩrĩria maĩ maya kuongerereka na gĩkĩro kĩnene nĩguo kũgĩe na mũbango wa kũgitĩra andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na maria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.